Watho wa mwaka wa 2013 wa ruhonge rwa Ministry ya ARIMI rwa AFA gicunjĩ kĩa 43 ukoretwo ukigiririria wendia wa makadamia nja ya bururi matari makonyore. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnina wendia wa makadamia matari makonyore kĩarĩ kũhe Akenya mawĩra ma gũkonyora makadamia macio handũ ha gũtwara mawĩra macio makarutirwo nja ya bururi. Nori wanyiti ITEMI matiganite ni marenda thirikari guteaniria watho uyu ikinya-inĩ kwa dandũra thoko makiria na kugie no cindani wa agũri ũndũ ũrĩa kuongerera thogora harĩ mũrĩmi. Nĩ matwehererie section 43 nigetha na ithuĩ tũhote gũkinyĩra arĩmi tondũ acio nĩo matũteithagia. Rĩu tũkorwo twĩkĩrĩirwo vikwazo nyingĩ nginya gona gũkinyĩra mũrĩmi mwenye tũtihotaga. Koguo matige gũtũthiũrũrũkia atĩ participation, public participation ĩrĩa tũtarona nginya arĩmi enyewe. Section 43 ĩho ithuĩ ta arĩmi tũkũhinyĩrĩrĩka mũno tondũ tũtigũkorwo tũkĩhota kwendia indo citũ tondũ nĩ tuohetwo nĩ watho na tũrenda tũkorwo twĩ soko huru. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio nĩ rũhonge rwa thirikari rwa AFA ũrĩa ũratabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe. Anyiti itemi aya makiuga mĩcemanio ta ĩno ĩbatiĩ gũtwarwo kũrĩ arĩmi marĩ. Njĩra iria tũrahũthĩrĩrwo ta arĩmi kũmenyithio tita tũrendwo twĩyumĩrie nĩgetha tũtikaheane mawoni maitũ tondũ turona turatwarwo kaundu tutarahota kumenya ni atia ona no bahati umuthi tuhotira gukinya tondu mucemanio to uyu korwo ni turanirirwo ringi na radio kana gukamenyithanio through our cooperative societies ona cia kahua ni tungirahoteta arimi aingi makiria ndetoithia ciariririo kundu kuu ni ndeto ni ithanatu manjiganire tondu history ya MACADAMIA ndimiwe kuma 2004 na ni njui mithako ĩrĩa yothe ithakagwo ni itonga ithano igatuka nĩ ikunyamaria bũrũri wa Kenya kana ikunyamaria arĩmi arĩa mahandaga makadamia na tondu na makadamia to Central Province makũraga rĩu nĩ mahandĩtwo Kinyambugo makinya Rift Valley. Endia ya makadamia maugĩte kũrĩ na thoko njiganu nja wa bũrũri ya makadamia marĩa makonyore na matarĩ makonyore. China nĩ maradvocate kana makera andũ ao rĩai makadamia meta snacks tondu makadamia nĩ makũmũteithia guthondeka meciria manyu na mutigakure na ihenya na ciana cianyu ciuhige makiria. Koguo thoko yo ihingukite ati ona tungihanda makadamia kuma Garissa nginya Mombasa tutingihunia thoko ya China. Ruhonge rwa AFA rũgĩtĩtĩrithia kũhũthĩrwo kwa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũcenjia watho o wothe. We will see how the laws will be amended. But as we all know, every decision made does not favor 100%. But if it is for the good of the country, if it is for the good of the majority, let us embrace it. Tafadhali tusitunze hiyo miti yetu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.